gatho makiria ni kumenya ati titherũku na kwina nyingi muno iragwita no we withureire Kameme TV ikorwo nio ceceni ya TV iria winayo rucini ruru na kahinda-ini gaka ni turenda twariririe ndereti ciegie ugitiri uria twinaguo mahinda-ini maya kana mambura-ini maya ma thigũkũ ni ukuririkana kiumia giki kingi tugukorwo tugiuka ni tugukorwo tukiaria ndeto ciegie Christmas ni tugukorwo tugikũngũĩra Christmas na andu ni bakoragwo makiuma point A guthie point B angi aria tukoragwo twetereire gwa kahinda karaihu nigetha tuinuke niguo tugakorwo tukiinuka na noguo tukoragwo tukiheo jokes nginya ni andu a kuria matura-ini ati kahaya ikoragwo na business makiria tukombore ngari nigetha tuthie tutice andu a gicagi ona ningi nigukoragwo na maundu maingi maria mathiaga na mbere mambura-ini maya no hari maundu makoragwo mateguthie wega tondu kaingi hindi ya thigũkũ the excitement uhoro wigie ngari ni nyingi ikoragwo cie barabara ndereba ni nyingi ikoragwo cie barabara itoi tukoragwo twihaririirie ati twita bururi uhoro wigie ugitiri witu barabara-ini mambura-ini maya ma Christmas na nikio ndironire ni wega twaranirie na David Njoroge wa kuma Road Safety Association of Kenya uhoro wigie mehariririe maitu mataro maria angituhe uhoro wigie mambura maya ma thigũkũ karibu sana. Asante sana bwana Njogu. Uhoro wa matuko Timoru ni kahinda kuma riria twararaniria tutirega kwaria ni tukuga ona ni miaka kahiri kuma riria twaikara thi niguo kiama kia Road Safety Association of Kenya bwana Njoroge mweciririe atia nigetha muke na organization na niki kiatumire mukorwo mwina mutindiko ucio wa kwambiriria kiama kiria kiri koragwo gigithingicira maundu megie na ugitiri barabara-ini reke tuge Njogu mwaka wa 2012 ni kwari na ikuũ nyingi muno na ihinda riu niyo twafomire kiama giki kinyitite makambuni maria mothe makoragwo tondu riu andu aingi aria makoragwo makiumia ni aria mandikitwo ni makambuni na riria mundu ona mutino eherera kambuni yo nyingi igakorwo ni ona no collapse tondu ni andu ringi mena githomo kia iguru na ki koguo nikiotoire corporates tugithondeka kiama giki kia Road Safety Association nigetha tuhote kunyitanira na thirikari ni undu maundu maingi makorwo magikika ri thirikari ni kuri maundu itamenyaga itangiteithiririo ni andu aria meho marona ni atia kurathie nigetha tukamahe information na niguo twaruire nginya tukihota kugia na kiama giki kia NTSA ni ithuo twakiruireire muno twaroraga mabururi ta Nigeria tukona kwina kiama ta kiu tukarora Britain tukona kwina kiama ta kiu no ithuo twaranaga na kiama kia gietagwo TLB na TLB yandiraga na matatu ona hatire handu yahutanagia na rori no riu warora mitino rori ni irakorwo involved ngari nini mundu wothe rahuthira barabara nikio twaruaga tukorwo na kiama kiu kia NTSA na ni twahotire thutha wa gutindikana biu NTSA kifomu koguo ni maundu maingi muno ona NTSA umuthi uyu tukorwo tugiteithania maundu maingi muno kuria turona ni kwa andu aitu marakuira tondu gutiri kindu kiruhu ta gikuo kia barabara tondu mundu ucio akoragwo atari murwaru gutiri undu mundu ekite aima nyumba thaa cia kuinuka kana agithi wira ukaigua mundu ucio ni ehera ni gikuo gikoragwo kina ruo ruingi muno tondu ni mundu mukwaranagiria nake na daima no ndu koguo na ni tukoretwo tugite andu aingi muno tutaru gitara mwaka ucio twambagiriria ni twakorwo twari na rate ya kinyite haria riu ningi tucokete 3,400 ugathikiriria yathiite hakuhi 4,000 o mwaka na riria maundu mekirirwo ni ukuririkana micuki hindi yo nginya maundu ma gavana agikira maundu mothe ikuo igicoka nginya 1,700 ukona ni hari na difference nene muno ukona kuri andu maikarire muturire mangiakorirwo matariho tondu ngitara andu 4,000 ri magikorwo makiehera ri na niho turorete riu uguo riu turaria turorete hindi yo tondu maundu maria mekagwo hindi yo mahana ta macokete na micuki ti kuga ati hari undu ukire naguo mawatho mari okuo ona gutiri watho mweru micuki ekirire ahuthiririo mawatho maria mari ho na maundu magicenjia akirutithia mawatho macio riria marutire wira maundu tukiona ni macenjia uguo ni ithuĩ twagirwo kumenya atiriri mawatho meho tutirenda watho ngiongererwo tondu ni uri kungi ungigiuka thiini wa bururi uyu mawatho ni maingi muno no mawatho maya matirumagirirwo na nikio rona ikuo ici ciambiriirie kwambata ni uri warora ukona thiini wa bururi uyu wa Kenya ona kwina mawatho macio
ona yo discipline nä koragwo ä thä må no na nä ta andå tå operataga ndirenda gå kiuga andå matarä na kä harä ro kana andå mathogothanio nä tuge nä ta sekta yothe ya å kui ä koragwo hana mathogothanio tondå må ndå wanoimagara athiä nja ya bå rå ri å yå witå wa Kenya one nginya tawa å rä a å tä two thä inä wa mabå rå ri marä a mangä one å horo wä giä traffic å rä a ä koragwo ä gä thiä no wone ti therå kå na twä na må rimå na nä må rimå tå rwarä te itakä å tå kahonio nä ndawa ä rä kå na ti må rimå mwega Njogu na nä må rimå waingä rire andå othe itoä kana wambä rä irie harä a må ndå ä rutaga ngari tondå ona thaa ici wä barabara no one må ndå agä kå ima barabara na hatirä handå arathiä ona rä ngä arakå ima na ngari rä ngä harä a arathiä hatirä handå egå thiä no akagirä rä ria tuothiä nä kacha ä yo twagä ire tarä njega ona hanini nä kä o kuona må thä å yå tarä nä tå koragwo na nyamå twä taga zebra crossing icio nä cia gå teithä rä ria må ndå å rä a rathiä na magå rå ahote gå kä ra barabara no nä å kuona må ndå agä twarithia ngari okaga hitå kä te speed iria nganania å kona atä nä twagä ire na culture ĩtarĩ njega ongorwo nä må thii å cio kana må ndå å cio å rathiĩ na magå rå å rakora hena ndaraca harä akä irwo no arenda kå gera haha nä getha ahå re shortcut culture ĩyo yani tå tionaga tarä rä rä a å ndå wekĩka nä guo tå menyaga haya na må tino Njogu ni seconds maundu maingi muno magekeka second nini muno maundu maria mekikaga ona ndungihota kumatara kana hathara iria yukaga koguo kona atiri culture itu tungicenjia culture ona gutiri kindu kingi turenda ukamenya we waikarira steering uga concentrate na barabara ukamenya he mundu uri hituka barabara tondu ona muthenya umwe we uikarire gitikiu gia steering ri ni kuri o hindi we utuikaga mundu wa guthi na maguru tondu kingira office na ngari ndungĩingĩra gwaku na ngari kuri ũhandwo nawe ũthiaga na magũrũ onawe ihinda rĩu ũrathiĩ na magũrũ nĩ ũkwenda mũndũ ũrĩa ũratwara ngari rĩ nawe akũmenyerere koguo korwo no tũgĩe na culture njega rĩ no tuone andũ aingĩ mũno tũgĩ save maica maingĩ mũno tondũ andũ 3,000 4,000 tũkĩarĩrĩria o mwaka rĩ na wacuthĩrĩria rĩu ona nĩ ciratigire gwitũ accident ciretwo crashes tondũ rĩrĩ warora rĩ gũtirĩ handũ ngiuga he mũtino umĩrire nĩ ũndũ kuri undu ngikirwo mutino ucio ndugekeke ringi ndireva ni kuri kaundu kanini muno angikire na mutino ucio wage gwika no kiuria kire ndiuragia discipline ino na culture ino ya gutia uthii wa barabara tondu ndirona ta thirikari ingihota kuiga muthigari handu hothe akorwo agikurora mahinda-inĩ mothe no ri tuteithia kana tukamenya atia kana ndio kana ni NTSA riria matereba aria ngiru ero tiga ithuĩ riu twathomire aria ngiru meguka magicenjerio uhoro wigie kumacenjia mitota tiga kuhe example he muthenya ndirathiaga Rongai na Rongai ugithie ni ugikora jam no nie kira kiramakirie ni kumanga handu wetagwo Park Place ugakora jam inyitanite imwe kwa imwe ginya Rongai haria junction ya guthie Nazarene no akinya hau ugakora ti undu ungi ni matatu irakuira bara ihingite tu no irugamitie ngari makiria ma magana me culture ino no ugoka gutwikira mitwe-ini itu ithuĩ a Kenya tugwika ate inyuĩ road safety association ni atia mungikorwo ona inyuĩ mukinyita itemi gutigirira ati nama meciria ma ndereba cia Kenya ni magaruruka Njogu nikio turaiga atiri nikio uroni turarehire kaundu gaka gakuwa matereva particularly matatu mambe macokio cukuru nigetha mamenye atiri barabara ino yakirwo ri ti yaku wi wika barabara ino ni andu othe thirikari yakire barabara iyo ihuthirwo ni mundu ungi o wothe angikorwo wi ni urakuwa ri iga ngari yaku kando urike andu aria angi nao mathie ona no hakorwo Njogu indi urathie he mundu ukuite mundu murwaru aramutwara thibitari no mundu uria hingite barabara etereire athii maingire na ni aramenya video ni barabara hingite Njogu culture iria twi nayo tutagacenjie yo ona mwarehe NTSA ona twakurehera ki gutiri kindu kingi ni culture itu andu mambiririe kwiyuria ciuria tondu gutiri handu hatari watho wathie kanitha ni kuri watho wa kanitha wathi gwaku mucii ni kuri watho wa mucii thirikari ni ri watho wayo barabara ino wonaga ni ri mawatho mayo na mawatho ma barabara ni moru gukira ma mucii ma kanitha ma kuria kungi tondu wehingicithania barabara ni gutwaraga igoti-ini barabara ikuoyaga gutwarite kaburi kana ukonja no ona tukiroraga ndeto ino njiguaga thiini wa ruhonge rwa borithi ungitwara mwena wa traffic wena wa Gacira ndurona ati onaguo aruti a wira
aria magirirwo gukorwo makirutithia watho uyu wira ne mendire kiria na nikio Kenya twahagukirio guo uhoro-ini Njogu nie njugaga rita rimwe ni twacemanirie na Michuki negenete muno ni undu wa borithi to ni maturire hindi arehaga uhoro wa watho ndari na matatu na Njogu ni ndirikanaga muthuri ucio twaikarire nake thi akinjira ungithundika ngari yaku wega ri ukoragwo utari na mahitia ri uraruta mbeca niki twaiga uhoro wa corruption reke tutige kurora muthigari rora onawe mwenyewe Njogu we niwe ura contribute corruption iyo ingihe tondu muthi uyu Njogu ungituika muthigari urugamite barabara andu moke magikurehagira mbia kae ni ukuoya no ni tugukorwo tukinegena Njogu ni aroya mbia ithui enyewe ene ngari twambe twihirie kamutu kauga corruption tondu kaingiririe thakame-ini itu na nikio rona twina maundu bururi uyu urakinya handu gakora economy ni go collapse ni kindu gitagwo corruption o haria mundu ari uria watuika governor ni ciria corruption uria watu MP we haria uri tungiamba kweheria corruption ti akwamba kurora atongoria itu we mwenyewe ona ithuĩ enyewe twambe tweherie that corruption Kenya ni iguthira no twatura tunegenaga ati ng'ania ni corrupt to ni araigirwo ofici iyo aingi maragamba uguo mangĩigwo hau megukorwo me more corrupt gukira mundu ucio wi hau areka ati tondu ino ni culture ya tuingirire tondu ithuĩ turenda guthondeka mbeca utikwenda kumenya kana andu aria angi kana andu angi ni mekumia kana uria wothe gukuhana na nikio rona nginya corruption iyo yukite ikaingira nginya barabara igoke kanyita muthigari ucio ona ndaramaka ngari ni njihoru igacoka ni anengerwo igana ngari igacoka igathie kuraga andu othe na ni oire igana riu mbeca icio ingiteithia ciana ciake kana family yake naki icio nicio twitaga blood money onake iciria ati ni mangari nukorwo ndimirugamirie ri andu acio matingithire makue rekei twende bururi witu kiria twikite ona tukiaragia uhoro wa kiria ni tutiendete bururi uria wagirwo kwendwo andu aria marwagira wiathi Njogu ri ni mendete bururi uyu nikio mathiaga makue nigetha tukona thayo no ithuĩ tutiraririra nginya ciana citu tureka maundu matagirire na maundu macio ni morona riu mokite makaingira barabara-ini magoka maciaro gakora o mwaka andu 3,000 ni makua ni undu wa maundu corruption Kenya ni ndonyu makiria tutangiamba kunina that corruption na ndiraiga corruption ikuninwo niwe na nie tiga kurora muthigari no tige kurora mundu uria munene kana uria uthuritwo tungiuga ni twanina corruption ni yathira riria Michuki okire ngari andu mathondeka muthigari arugamagia ngari agithi kuoya kindu andu makoima makamunyita na ni andu moima mamunyita muthigari ungiigwa muthigari fulani ni aranyititwo marekagiriria ngari icio cio kihitukite tondu uramenya ona we no hani otate rekei twende bururi uyu ni undu wa ciana iria iroka ni tukuthondeka tondu Njogu reke ngwire ongoro gwikindu kigiite andu ni iku icio rona cia barabara tondu andu aria ingi marakua ni aria mathiaga gwethera kana aria maratuma economy ya bururi uyu ikure wakora mundu umwe ehera mathina maria tiga thutha ciana mathomo na maundu maingi maracoka kumira thutha no we urataro o mutino ucio wonire wekika haria no mitino eno hathara iria irehete ni hathara utangihota gutara Njogu koguo tungihota gwitikira turi ya Kenya tuge bururi ni witu ngari ici ri mabururi mangi ri riu Sweden mari na mathina ta maya na ni mari makiru makiria no andu enyewe makinyitana magithi nginya gwi thirikari na makiikirira mawatho ati ngari wona igiteng'era gathie kahingirwo ni ringi makamwira makamutwara borithi ogoro mundu ucio ni athie uru tiguka kumuruma ni akoyo agatwarwo borithi na borithi ri igatake action ndirenda gukwira Sweden makuaga andu makiria ma 3,500 na mari na ngari nyingi gutukira na ndirenda gukwira uramaka riu ukaigwa ati mwaka ugithira ukaigwa ni andu 600 makuite riu ngikompea na bururi uyu witu ri ici ngari ni guka ciokire na ngari ni computer ngari ni robot ngari ndingika mutino gutiri undu kungiuka ngari yike mutino tondu ni controlagwo no uria wa mi control ni gwithiaga uguo andu aria mara control ngari ici itoi kana ni githomo kingi mekwamba guthomithio na twitikire turi ya Kenya hena handu hena mahitia nigetha tuhote gwika atia tutagetikira kwina mahitia ikweci tutikwa guciona na Njogu ngwire gutiri mundu safe thiini wa bururi uyu as long as ni urahuthira barabara citu tondu no ngorora twara ngari yo yaku wega atia
mundu ekuma kuu akuringe na akweherie thiini wa bururi uyu uthie kwa huko ihenya no we hindi uthiete wega ureka maundu mothe uria magirire no mundu ekuma kuu akiakurage riu ri nikio turaiga atiri no nginya ithue tuhana Kenya twitikire ni tutige kurora ati NTSA hari undu iguke tuteithie ni kugeria marageria no ithue tungioya jukumu iyo turi ya Kenya ogo ni ngari yaku agura tiga reke twike gutwika ni ithanduku wagurire tondu ngari wagura no ikurage ndiramakania kana umigurite goro mbeca cigana kana umigurite raithi atia riria waumira barabara menya ati ngari iyo no itwike gikuo giaku kana ikuonjie undu takahota kuruta wira. Bwana Njoroge he kahinda gwatwikite itakiwe we niwe wi bara na ni ukumenya kungira na ni gwatwikite ati ni kurirehagwo nginya jaji na ni nguririkana barabara-ini mwanyitwo na mahitia oyagwo ugathii ukanengererio jaji haria no gatwiro ndeto yaregire kuruta wira niki ndeto ni kuruta wira maundu maingi tuonire mambe macoke parliament nigetha mawatho maya ri gutwirwo ri to ni hanjiririe kuingira corruption iria ndari uhoro wayo nigetha mawatho maya ri parliament ihitukie na parliament ni ihitukitie ati wakorwo ngo ni kuguru guthiru ni mbeca cigana ona koguo nduratindo kiaririria ni uramenya mbeca iria njagirwo kuruta ni iriku koguo ngari yaku yarugamio kerwo mahitia ni maya hena mbeca iria wagirwo kuriha na wina cio ukariha ugathie handu ha gutindo ugithie kwi mahitia mangi manini utagirwo gutindo rumirire borithi utinde wikite ati nikio andu mahakanaga no watho ucio wikuo na parliament ni yahitukirie na guideline ikiheanwo koguo no kwambiriria riu wagirirwo kwambiriria koguo NTSA riu ni magirirwo mambiririe tondu riu jaji uri guka barabara ndagakorwo na wira muingi acha ni ngari wikite nduri na license ni ngiri imwe koguo gutindo kiariria na muthigari no ngiri ukuneana ugeka atia ugathie ukariha na M-Pesa ugeka atia no ni twari na nyamu twarehaga as Road Safety Association he gadgets to mareheire na no cio mararora in a way that magakorwo na kamutambo kanini wona wanyitwo na mahitia license umuthi ujogu ogoro wina license ni uikaine ngari yaku ni uikaine no ni ya njogu makandiko hario ukafainwo kaheo thiku ono ngo ni wiki imwe ito ringi ni ukinyitwo nduri na mbeca icio nona ni ukufusu maundu maingi mekike na ringi hari oguthiaga nigetha license yaku ndukari niu angikorwo wina thiri utarihite ngari yaku ndikaheo marua guthie barabara angikorwo wina thiri utarihite tondu ni yathie yekatia yaiga haria njogu license yaku na ngari ino na ka differentiate mahitia ma ngari na dereva ogo ni ma dereva igathie direct kwi dereva ogoro ni ngari magathi direct kwi ngari ati ngari yo ndikona marua angikorwo kamio hetwo marua ikambe karorwo ukonwo nduri thiri ugagika atia iyo ni kweheria corruption thiini wa bururi uyu hena nyamu ici cirarehirwo njeru governor ici njeru cia gutuma na hau ni ugututariria tondu horo wa governor ni uwi na niki gitumaga oto ikaranga nyingi governor mucenjie oto ikaranga governor mucenjie riu ni ngukwira ati riria micukio kire cia mbere ri standard ile yari ya British standard ri ngari ri ikoragwo ci murimo ciothe ni governor no ni hinya muno ukore mundu agithi kwikira switch governor ine Britain no guku cioka hari andu banjirie gucigutha switch ati ngari yo mona muthigari hari gikirwo switch muthigari yo kona rakona ngari yo ni njega no aima he muthigari igathi ihenya ringi tugiukana ici ciari digital cigage information muthigari akaruta report handu hariku hari akamenya driver uyu ri rona rire itaima hori eguthiaga thibiti hana atia ningi andu makinegena ni tondu wa riri ngari yarugamio ino gikarutwo ngirutwo ri andu ni macereirwo guthie wira economy ugitwika riu ningi ni thutha tureka atia turamicokia niguo riu cirokire ici digital hatire muthigari gutinda akiruta report ngari yenyewe igatumaga report nigetha ikagiriria mitino nigetha ngari yo ikithie ogoro ni yathie thibiti ihari ethiete njogu ofici ni maramiona koguo mona ngari yo makahura borithi ngari ikanyitwo itaneka mutino na system eno ni rarua pio andu aingi matatu ni mararua nayo
no matire mararora ni kurwa no matire mararora benefit iria ci hau tondu system ino ikiruta wira ndigwiciria he muthigari wagiru gukorwo barabara yambiriria kuruta wira akirugamia ngari ta ya matatu tondu ngari yo ni ironekana uramirugamia niki ngari no nigithethie barabara ri ina indo ciothe ni ndore koguo no ikorirwo driver ni eka mitugo itari miega barabara-ini no riu kurugamia ngari ure wona muthigari agithiururuka ngari ucio gukorwo wi horo muthiru koguo ri part of the corruption tondu technology tukaga kumihuthira tutikeheria mitino ino wathi nginya murimo ni turaiga me discipline no ni mamenyaga ni mekirirwo kamera ati wona we misbehave barabara ugukora fine gwaku murango-ini one mo nginya kuria wikaraga riu nayo guku tondu tigiri na indo icio mathogothanio maria maitu ri riu tutangikirirwo nyamu icio na ni iraruta wira ngari iria ciikirite tha ici ri nyamu icio ni iraruta wira wega tondu tiati ona iria twikirite no irathogothwo no riu wega igithogothwo guo ona mwene ria arahurirwo thimu giga tindi ndathogotha ni ndereva ni njikire tacokia uria gwikite tondu ni ironania ona yatua guthogo ni iratuma waiga weherie kumieheria uguo ni yamba gutuma ni ndarutwo na ndihana na hau niho ndarutirwo na ndarutwo tha ici riu mundu uria wi office kure NTSA angiaga kuoya ikinya hau ngari yo ike mutino uyu wi ha office NTSA ni tukwamba gutwara ciothe iritumaga riboti ya NTSA ciothe na ni iratuma iria ciothe njikire ni iratuma na iyo tu ni gutuma kugie na discipline tondu kindu kingi gitumite discipline woneke aga njogu tikire na maundu maingi ona muici ndeiaga ria mbere akanyitwo aca ona andu aria uigwa makiuga ati tutwaraga ngari turi ari iwe kanyinukia ati ni amenyire muci ngari ni we muci hindi ciothe ugika mahitia ma mbere ma keri ndugeka ona ndugacemania na mutino nema no uthiaga ona muici aiaga ria mbere nginya agatuika riu ni atuika professional agacemania na rithathi hindi yo atua ni amenya riu nawe hindi yo watua ngari yaku ni amenya muci hindi yo niguo thiaga gakuraga riu problem iria tukoragwo nayo ni ati mundu no weke uria wothe kwenda barabara-ini no ndunonwo ni mundu koguo undu ucio rekire ndungiaga kucokera ringi tondu nduneka ati andu nanyitwo no riu angikorwo no tukorwo na system iria ikoragwo ikionania igikinya uria wothe watinda ugika ni wonekana skudi iria ciothe uthire tondu skudi ni ciagirwo gukorwo cikimenyeka tariu ngari irathie rungai ndiagirwo guthie skudi 20 na gutiagirire ni iri skudi iria yagirirwo guthie riu mwene ngari ni ariroraga akamenya ngari ino ri ona atari mwire ni mundu ararona thimu yake akamenya ithiete skudi cigana ona koguo gutiri kindu mekurania na ndereva tondu hau ni harari na thina tondu mwene matatu arera ndereva ndirenda 10,000 hwaini mundu ucio uria egukorwo agithiururukia ngari yo athondeke 10,000 angihitia cithondeke no nginya amithiururukie biu athondeke ingi ciake ithatu gacagaca-ini iyo niho mitino ikaga atia yumagira no riu mwene ngari wona iga arenda 10,000 ngari yo niona ithire skudi 6 ni uria gukuhanaga no ona ndangihota kuvuta ndereva ucio no riu ndereva aria waria na ndereva matatu arakwira ingi agutwara ngari yo rucio ni ngavutwo inengerwo mundu uria uthiaga uguo tondu mwene ngari arenda ki arenda mbeca riu no nginya tugie na mikakati uria wiguire twiga twende bururi uyu gitu na kwenda bururi uyu gutiri mundu utendete mbeca njogu no ithu wa Kenya ni hari kaundu turenda mbeca makiria ono ukarigwo mbeca ici ni kuratwara tariu mundu agura matatu na ni ndimeraga ngari yo ti yaku tondu wamira na roni riu nduthiaga kurima mugunda nigetha urihe roni riu ngari yo irihagwo andu aria ukuaga nio mathiaga kuriha roni ruriku koguo ngari yo ni andu acio kuaga andu acio ngihota kumakuaga no kamatwara no kamakinyia tondu ndumakuaga tu ni makurihaga ukamatwara no kamakinyia ri acio ni client yaku athondekera no riu watuika urenda guthondeka makiria ta riu hindi ino riu ni ya December ino ihinda riri ukoraga nginya matatu yakinya handu yakora stage niyo ina andu aingi ona ndereva ndo irutio murathie ku Naikuru reke thie Naikuru tondu gaka ni kahea kaundu karia giguthi kuonekane na barabara iria andu miuiri na mundu ucio arenda guthie ihenya tondu arathie akionaga stage ciothe ni njihuru ri arenda kuguthuka nigetha acoke ri gacagaca-ini iyo ri ngari yo na mbeca iyo kubanga guthondeka ri ikaga guthondekwo rekei twende bururi uyu nigetha tuhote kweheria mitino ino i barabara
mwira nguka uhoro wigie mambura ma thigũkũ harĩ andũ angĩ nao nĩ magũmĩirwo nĩ ndeto ya mĩtino ya barabara makĩria na ũngĩthiĩ barabara-inĩ kaingĩ nĩ ũrakora nĩ mahutĩtio nĩ mũtino andũ a boda mũndũ na mbiri yake nĩ magũthwo nĩ ngari mũndũ na kĩrĩa megũthiaga handũ nĩ magũthwo nĩ ngari. Road Safety Association nĩ ĩkoragwo ĩgĩkinyĩra nginya gũkinya mathomo mũnyitanĩire na NTSA gũkinya mathomo kũrĩ nginya andũ a boda boda tondũ hau naho no haikarĩire bũrũri. Reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe rĩu rĩarĩ ihĩtia inene mũno rĩekirwo nĩ thirikari. Thirikari yenyewe nĩyo yekire ihĩtia rĩu. Tondũ rĩrĩa boda boda cianjĩrĩirie gũka hatiagĩire njĩra hau no hagĩrĩirwo kũgĩa na njĩra ya ũrĩa andũ aya megũtĩrĩinwo ũrĩa andũ aya nĩgetha hagĩe na mũtaratara mwega. No rĩu ciokire cingĩrĩte atĩ ona gũtirarĩ cukuru ya boda boda. Nĩ ũkoya ũrĩa ũngĩ ũtwaraga boda boda ũgatwarwo kĩwanja wahota gũthiũrũrũkia njogu nĩ ũguo. Gũtirĩ watho ona mũnini wa barabara ũũ. Ota mũithikiri ũrĩa tweka. Ota mũithikiri. Kanyitĩrĩrwo. Wamenya nĩ ũguo ũhoro ũcio nĩ wathirũkerwo we nĩ watuĩka kĩrĩa wethi ũgakuua mbiria. Na nĩkĩo ũrona 80% ya boda boda matirarĩ na license. Na nĩ tũkuga tũgũcokeria Matiang'i ngatho mũno. Tondũ na tũrĩ andũ a road safety rĩrĩa twekĩrire mateta maya wega na tũkiuga mathi marore nginya cukuru. Thirikari nĩ twĩre cukuru ici ciha ici irabundithia andũ aya. Matiang'i nĩ oire ũhoro ũcio serious na nĩkĩo ũrona gwĩkĩrĩtwo mawatho maritũ mũno ma boda boda na ti maritũ nĩ mahũthũ mũno. Tondũ bata mũndũ ũrĩa ũratwara boda boda nĩ abundithio acoke abundithio tondũ nĩ harĩ culture ya boda boda nĩ mũndũ ũrĩa wagwa cukuru ongorwo wĩna brother yaku nĩ aremererwo nĩ cukuru handũ haikare mũciĩ ũkamũgũrĩra boda boda ingĩre barabara. Na angĩ magakiuga ongorwo wĩna brother arakũgia ũkamũgũrĩra boda boda nĩgetha ehere mũgũnda ũgĩkue. Tondũ mũgũtirĩ nĩ rarĩ hinya mũno gũkorwo atĩ boda boda rider nĩ egũkorwo guarantee atĩ nĩ egũtobora mwaka ũmwe. No rĩu mikakati ĩno yothe ĩngĩkĩrwo othe moe license na matrain ũrĩa maratrainwo na metĩkĩre ũrĩa metĩkĩrĩte ona nĩ mathondekeirwo governor njogu he governor ciao nĩgetha kaboda boda kau no ngo karĩthi ya 50 tondũ bata wa boda boda nĩ gũkĩrie kũrĩa ũtangĩhota gũkĩra na to nginya ũthiĩ speed nene. Mawatho macio mothe wona manyitwo ũrĩa CS amanyitĩte na maingĩre rĩ nĩ mũkuona mĩtino ya boda boda yanjia gũthira. No nĩ ũra imagine njogu atĩ boda boda iyũka gũtiarĩ kĩndũ kĩaiyĩtwo kana ũndũ wothe woĩkaine nĩ ũgathiĩ ũkoya boda boda yaku no gathiĩ. Nĩkĩo mĩtino ĩno ĩraingĩhĩte mũno no kora na ũici mĩkora yothe yacokete boda boda-inĩ no rĩu yothe roka ĩkĩeheragio nĩgetha tũkorwo na andũ arĩa magĩrwo korwo magĩtwara boda boda na kere genuine na marutaga wĩra mũthaka makĩria. Nĩndĩrenda ona we ũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri barabara-inĩ citũ ũhoro wĩgiĩ discipline na gũkũria culture ĩyo kana kũmenya ũhoro ũcio wĩgiĩ ũgitĩri na discipline thĩinĩ witũ. No nyende kũigua woni waku kana ona kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo na njĩra ya gũtũhũrĩra thimũ. Namba cia thimũ nĩ cicio ũraciona hau no ũtwandĩkĩre kũgerera SMS 21182 no tũthiĩ Facebook no tũthiĩ Twitter ciothe nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe. Rĩu nĩ tũthiĩ mambura-inĩ ma thigũkũ. Nĩ keru nĩ tũkwĩragwo rĩu nĩ keru na ũhoro wĩgiĩ wa mbere ũhoro wĩgiĩ majam manene marĩa mekũgũthwo. Then kũrĩ group ĩngĩ nayo yaya mamĩkundaga wega wega nao me nginya barabara-inĩ. Tokorwo nĩ wega twanjie ũmahe mataro Bwana Njoroge ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa barabara na thigũkũ ĩno. Reke tuge thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũkoragwo na ngari mirioni 2 iria ikoragwo barabara no hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya thigũkũ hakuhĩ mirioni ng'ima ndĩkoragwo ĩkiumĩra na ndĩonekanaga tondũ andũ aingĩ ona nĩ ekũhũthĩra matatũ ngari nĩ apakire maguta na maũndũ maingĩ mũno. No rĩakinya ihinda rĩrĩ ngari icio ciothe nĩ ciumagĩra gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũkorwo agĩthiĩ na ngari yake ona ũrĩa ũtarĩ ngari nĩ arenda kuonania nĩ agĩire ngari agathiĩ akoya ngari ya haya nĩgetha athiĩ akonanio nake akoragwo na ngari Nairobi na maũndũ make ti moru. Maũndũ macio mothe nĩ makoragwo ho hĩndĩ ciothe handũ hangĩkagĩa gĩkeno tondũ mambura maya nĩ maikeno nĩ tũĩ andũ nĩ makenaga njogu ona nĩ ũthiaga ũkanyitana na family yaku mũgeka atĩa gũkenera kĩhinda gĩkĩ ũguo.
na mahinda maya nĩ makoragwo me moru mũno tũkĩaria ũhoro wa barabara tondũ o mwaka mweri wa Dithemba ĩgĩkinya Januari mweri 3 nĩ tũkoragwo tũgĩte andũ 700 na 600 every year. Na andũ 600 andũ 700 rĩ ti andũ anini makuĩte na makuaga mweri-inĩ ũyũ ũmwe. Na wacuthĩrĩria mũno nĩ ikeno icio, mũndũ nĩ arenda kũnyua njohi, nĩ arenda kuonia andũ ona gũkũ rĩngĩ nĩ anyuaga makĩria tondũ ena mbia. Ndenda ũnyitĩrĩre hau. Karugo Karugo, hello, ũhoro waku? Weru ate anya wĩra. Gũtirĩ na uru my brother. Martin Karugo waku makoreka gwathĩ. Karibu sana my brother. Tũtirega kwaranĩria. No worire we. No nĩ thimũ cirega kũingĩra mũno no rĩu nĩ yakĩingĩra ai. Nĩ ngatho, karibu sana. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ndereti ĩyo mwena ona mũthuri ũcio. Nĩ ma. No he ũndũ ndĩyũragia niĩ ndĩ ndereba njogu. Na mũno gũkũ taũni rĩ. Nĩ ũgũkora bikibiki rĩ. Ũgũcemania na nduthi ĩgerete wrong side. Exactly. Na ĩgũka yumĩrĩre harĩa mũthigari wa traffic yarĩ. Wonage nginya we nduthi ĩrakuonia matawa ĩgerete wrong side we nĩwe ũramweherera. Gakiuria atĩrĩrĩ. Watho wa traffic kokoragwo werekeirio matereba ma ngari peke yake tondũ rĩrĩ. Ũgũkorwo rĩngĩ wĩ handũ hena bed hena gĩthioro. Ũcemanie na mũgogoteni ũkĩte wĩ wrong side. Rĩu nĩ ũkuona ũgĩthiĩ kũweherera ona nĩ egũtũma nayo cause accident. Rĩu niĩ nĩ kuona watho nĩ ũthondekagwo no borithi cia traffic ciwerekeirie tu kwĩ matereba ma ngari. Exactly. Rĩu hau ndiĩ nĩ atĩa tũgũgĩka. Nĩ wagweta ndeto ya bata mũno Karugo. Thengiũ mũno. Ngeithĩria andũ akũreka gwathĩ na Gakũyũ. Asante sana. Mose? Ũhoro waku? Nĩ mwega. Haya njĩra. Kanga mũketha gitu. Kanga mũketha gitu. Ndirakũnyita. Nakwĩra atĩrĩrĩ. Kwani nilikuwa na wasalimia. Nĩ ndagĩtwakena. Thank you. Thengiũ mũno. Sawa. Na nĩ twageithĩka. Merry Christmas. Merry Christmas. Sawa. Sami. Hello, Jogu. Oye, ũhoro waku? Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Nĩ ũhoro wa manake wagĩtwo Samuel Samtei kuma o haha mwena wa Nyaikuru. Karibu sana. Mwena wa pipeline Nyaikuru keni ngĩkiuge twĩtaga gũkũ no Kameme. Mbura noyo nyingĩ itakĩkana Nairobi nĩ kuru. Ona kuo mbura no nyingĩ gũkũ. Ngai gĩcokia ngatho gĩkĩ ũguo nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Na rĩu nĩ ndakena nĩ ũndũ wa mũtaaramu ũcio ũguo rĩ studio yanyu. Niĩ Njogu niĩ nĩ kũrĩ niĩ ũndũ ũmwe niĩ kaĩ traffic aitũ a Kenya kaĩ nĩ ngwendaga njũrie mũtaaramu kaĩ mathiaga na kaĩ makoragwo na kĩrĩa tondũ wonaga kũrĩ hĩndĩ ndĩraumĩte Naikuru ngĩthiĩ mwena wa Nyĩrĩ ndĩrahĩtũka thigari maita kamana makandũgamia ngarũgama wega ngari ĩkarorwo ĩkoneka ĩrĩ sawa. No nĩ handũ nĩ kũrĩ handũ ndĩrathire ndĩrarũgamio ndĩrerwo atĩ ngari yakwa kũrũanga nĩ kũigua nganja. Ndĩragĩkĩmoria ngĩkorwo ndauma Naikuru na ndarũgamio na marora rĩ inyuĩ nĩ mahĩtia marĩkũ maya ũguo guona arĩa angĩ matanona. Mũthigari ũcio ũguo aranjĩra atĩ tũkoragwo tũrĩ department ĩno na ĩno rĩu rĩ mũthuri ũcio nĩ ngwendanie atwĩre traffic nĩ department cigana kana hihi nĩ kũrĩ ikĩrũgamaga ikĩkarora insurance cingĩ ikarora side mirror nĩguo tũgĩkĩmenye tũgĩthiĩ mathigũkũ njoke njĩre Kenya atĩrĩrĩ tũtuĩke ũigĩrĩrĩku mwega thĩinĩ wa mabarabara na njoke ngatho tondũ rĩu gũtikĩrĩ accident nyingĩ mũno. Ndĩmere marũmie mawatho ma mabarabara na mũndũ ndagatwarithie ngari anyuĩte
kindu kiria agirire atwarithi anyuite no anga ndibei ya kanitha peke yake ndokora na njue wathi kuri rathi ndibei yona nĩ kũrĩ Njoroge Halo. ithũngũri kũrora atĩa Ithũngũri no mburai. Na nigicenetie riu ndagika ĩno kwĩna riũa ta thikũ igĩrĩ ithatũ. Oh, karibu sana. Halo. Hello. Ũkuga atĩa? Nguga atĩrĩrĩ. Kũu nĩ gwa Kanene. Ndenda gũcanjia ũhoro ũkoniĩ mathĩna ma barabara ũndũ ũkoniĩ mĩtwarithĩrie ya ngari ya nduthi. Thiĩ na mbere my brother. Na njuge ona thĩna mũnene rĩ. Ona ti matereba. Tondũ ndereba angĩkorwo ena thĩna wa kũmenya ũrĩa barabara ĩrathiĩ rĩ kwĩna thigari ciĩna mawatho na ciũĩ ũrĩa barabara cihũthagĩrwo. Right. But we have one major problem with our traffic officers. Atĩ mũthigari wa traffic oimĩra barabara arũgamagia matatũ tondũ nĩwe kũmũhaka. Akarũgamia marori. But they don't care about the rest of the transportation. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũcio ũkoniĩ matereba marĩa twĩnamo kĩndũ 80% ya matereba marĩa twĩnamo rĩ. I'm very sure tondũ ndereba mĩaka mĩingĩ rĩ. Maingĩ marehagĩrwo malicense barabara mĩciĩ. Ũguo mũndũ ũcio amenya gũtwarithia ngari nĩ atuĩka ndereba. Right. Ndoĩ regulations cia barabara. Akorwo nĩ akiuma main road akĩdivert kana akĩdivert kuma njĩra cia mĩkĩra rĩ. Aingĩ ona matimenyaga mũndũ agĩrĩire nĩ kũgera guoko kũrĩkũ. Right. Thĩna ũngĩ mũnene twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ. Nĩ obstruction. Ũrakorwo na akorwo nĩ ndereba wa matatũ kana nĩ wa rori kana nĩ wa ngari ya private harĩa ciria kũrũgamĩra ona ndaramaingĩ. Exactly. Rĩu ndi ũrĩa mũngĩka na nĩ inyuĩ mwĩna ũigĩrĩrĩki ũcio. Mbere traffic yambe ĩkĩrĩrwo mikakati. Kũgĩa na andũ marĩ matwĩragia tondũ tũngĩaga gũcetwo industry ya traffic gũtirĩ mĩtino. And I think kĩndũ 90% ya matereba marĩa twĩnamo nĩ youth. Nema. Na youth nĩ arĩa mataramaingĩ. You know they don't care sikinya ũhoro wa maica mao. Exactly. Rĩu mbere nene kwambe kũmenywo atĩrĩrĩ. Andũ aya mangĩkĩrĩrwo restrictions cihana atĩa tondũ I'm telling you if anything is not going to be done. Right. The for 35 years. Na ndiye ndakinya ngũkũ. Na mangĩaga gwĩkĩrwo restrictions in fact tũtigũtiga cruise life. Nema. Rĩu nĩ wega mwĩcirie ũndũ ũkoniĩ gwa traffic. Ndiũ ũrĩa tũkũngĩkwo ũhoro wa mahaki ũthire tondũ ũcio nĩguo athũkia bũrũri witũ ũkoniĩ transportation. Right. Rĩu mũgerie mũno kũgitĩra ũhoro ũcio tondũ twagwĩka ũguo we shall be losing right day after the other. Exactly. Thank you very much. Thank you Mr. Njoroge, asante sana na mawoni mega macio. Na congratulations for 35 years accident free. Yeah, that's Thank you my brother for being a good driver. Rĩu njogure. No mawoni matiganĩte. Ndaigua ũrĩa maria na nĩ wega acio nĩ a Kenya na mawoni macio nĩ mega mũno no wathikĩria mawoni maingĩ mararia ũhoro wa traffic, corruption, no niĩ ndoiga corruption start with us. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũratũma corruption ĩkĩke. To tarĩu mũthuri ũcio waiga arathire arahĩtũkĩte road block nyingĩ no ĩmwe ĩramũrũgamia. Ĩramwĩra kũgũrũ gũkũ nĩ kũimbu. Rĩu tondũ kũgũrũ gwaku nĩ kũimbu rĩ mwĩre akwandĩkĩre. Kũgũrũ nginya mũthigari kũgũrũ nginya gũthira mũthigari agĩrĩirwo kwandĩka namba nĩgetha gũthi kuonwo igoti-inĩ. No ithuĩ nĩ twagĩire na kĩrĩa atĩ mũthigari ũyũ tondũ barabara nĩ agũtica he kĩndũ ũkaruta mbia. Waruta mbeca icio nĩkĩ? Wamekĩra hinya wa gũkorwo magĩũka barabara kuoya mbia. Rĩrĩa tũgatiga kũneana mbia noguo corruption ĩgathira. Tondũ corruption ndĩendaga gũtarwo tũmĩtaraga mwena ũmwe ũrĩa ũroya. Ona mũneani ĩyo no corruption. Na nĩgetha bũrũri ũyũ witũ wĩikare wega reke itwĩtĩkĩre ĩtĩkĩra mũndũ nĩ akwĩra maya nĩ mahĩtia ona mangĩ ndũkoragwo ũhĩtĩtie mangĩ ona nĩgĩthũ ũmatio tu ũrute mbia ciaku mwĩre andĩke tocio rĩu nĩ amũririe kĩũria kĩega nyumĩte kũrĩa guothe we wona atĩa no nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa Matiang'i okire thigari ciothe no irute wĩra wothe
umuthi no ukore ginya thigari cia forest thini wa barabara koguo riu gutikoragwo ati no traffic yagirwo gukorwo barabara acha ona maikaraga magatukanio no ona matukanio wira uria matwaritwo hau marute ta ungikora roadblock kaingi wira wa roadblock ni kurora ngari mirigo ongoro ni kuite kindu gitari kiega ne kirore kana ngari ina marua macio mangi ti mao ona license ti yao ucio ni wira wa traffic no riu ni mathia makoya mawira macio mothe nigetha makionanie ni marakiruta wira na marenda kanyamu mone haria marioera kanyamu mone haria marioera kanyamu reke ngwire bwana Njogu tukiaria uhoro wa corruption traffic ona tirimo yana gituika ni wetongoretie koguo akenya ni magirwo kumenya ati traffic yana tongoria gukorwo nginya ni wetongoretie no uhoro wa ungumania koguo ni ithui akenya twagirirwo kweheria ungumania ucio muthigari ucio oya mbeca report mbeca icio andika mbeca ikoragwo to nginya unegerwo marked money andu matire mamenya marked money ni mbeca iria wina cio no andike namba cia mbeca iyo gutire namba gutire mbeca itari namba no nginegera muthigari no coke uthi report na mbewe korwo muhuko wa muthigari ucio gutire hindi angikorwo wira ringi ni ithuothe ya Kenya reke itunyitanire tondu mitino ino turaria muno ni undu wa mitino ino na corruption ino ni ingihire we wona wathi waku ari muthigari ucio gukuya wikiimba akuringe mochari uhoro waku no wathira umutige akioya mbia ndagatiga kuoya mbia turi andu wa road safety ithuĩ turoiga menyerera itikira kurumirira watho itikira kuga ngari yakwa ndiguthii barabara ina kuguru guthiru tondu kuru kuu no guthi kuhure na no gukurage niwe gukuraga make sure briki ciaku ni urorete indo ciaku ciothe ni urorete ugikaima gwaku nyumba mau mangi riu ni ukorwo ukimake sure ati na hatire kindu kingi twendaga barabara no gu concentrate na barabara ati kindu kingiumira uguo ni ukuhota gukieherera kindu ta mundu wa mugogoteni Thika Road Thika Superhighway agereire the wrong side kana mundu uyu wa nduthi twero ni Karugo ati ona niwe arakuhurira matawa ndwehere bara ne wrong side reke ngwire Njogu tiga ati matawa haha nduthi urugame matawa-ini wone matawa ni makanite ciokaga igitukite nduthi ona hena muthigari arugamite hau Njogu something must be done na ni ithuĩ tukuruta wira ucio ndukurutwo ni andu angi ni ithuĩ na nikio mawatho maya marokire mandu a boda nigetha amenye ati na boda barabara ĩyo arahuthira yagirwo kuhuthirwo ni mundu ungi wothe ti yake na mundu ungi no oke na ni confuse ona amurage nikio rona marakuaga marengi matawa ni makanite meredi ngari ciothe ni irugamite ukona o matiwe matawa magoka mahitukite na muthigari ni arametekeria turoiga atiriri ithuĩ a Kenya ni twitikire ona gucoka cukuru refreshment ya uhoro wa ngari gutwara woire license wina miaka 10 nayo na ringi ndwiriga gutwara ngari abothi wike refreshment ni irihagwo na tucoke tutaru tutindikite muno thigari nacio nacio itwaro refreshment tondu thigari ni ikoretwo ithina na ngwiciria ongorohe mundu uraruta wira ni matiangi na ngwicio na kono urore ni ukuona aingi muno mathitetwo makioya mbeca ni aingi muno maranyitwo na uria nyonaga makihithukirwo ni EACC nginya makarathukaniria mici na kaundu turonire Mutembei kahinda kangi agathie ngari ni oro uguo agathia karugamio ni thigari magoka gwitia kanyamu agacomoka aciothe akavuta kaundu ta kau kangiki kari na ni atonga anene fulani anene aburithi marute wira ucio tondu andu ni makaire muno andu aya ni maire muno tugwika atia yani moire mbia muno na matirarora maundu ma barabara arafu ona road blocks imenyeke cireigwo ha ni gazetted ni wira uriku reke makorwo meritwo wira uria marathie kuruta ti wira wa kurogota mbeca road block ati ona mundu kuite indo njuru iria magirwo kurora okaga arumite mbeca ni ekuhitukia indo icio road block icio ni ukuhituka ciothe no kuite micinga na nikio turi andu road safety twarehire thina ni undu wa ngari iho yoragire andu ihitukite road block iria yoragire ciana cia cukuru cigithi Gitui ihitukite road block nyingi muno ngari we goke hitukite no rireka mutiro makanjia kuga ndirari na marua mwagite kumionera road block ini yo niki rekei tumenyerere tondu ni andu aitu marakua ni akenya marakua ni akenya andu 3,000 na ni akenya andu matarari arwaru
mundu ucio ni agakunina mwaka uyu na ti kurwara arwarite ni kaundu ithuĩ enyewe riu twagirwo guikara thi tuge enough is enough uria Sweden mekire tutigwitikira ringi gute andu 3,000 na tugitara andu 3,000 nduretara kana wiho we as long as ni huthagira barabara tukiuga 3,000 acio ni andu marahana otawe na marathia mawira otawe nawe no ukorwo wiho mwaka uyu ungi ke tutangiuga enough is enough tuitikire kwanza kurumirira mawatho tondu twitikira kurumirira mawatho corruption ni yathira o ithuĩ ni ithuĩ turatuma corruption yuke tondu muthigari ucio arakurugamia ni ona ni ukuhititie nawe tondu urenda gutwarwo igoti-ini ukaruta kanyamu no angikorwo uma kana ngari yaku ni njega no thiete wega uraneana mbeca ni undu wa ki urahakana ni undu wa ki kaingi ungigakora muthigari agigwitia mbeca ni mahitio hititie koguo niguo turaiga rekei turumirire mawatho maria twina mu bururi uyu ni maingi ni mega na no matuteithie twetikira tu kumarumirira no ona twatura tunegenaga muthigari corruption na no ukwa turakua na ndetiga kuoya mbia icio rekei twitikire ithuĩ as Kenyans gwitikira kurumirira mawatho nigetha barabara citu ciagire ongoro ni andu acio ndiuyu na tukwambiriria na kutondu no igwa ruo ngoro ni boda no riu boda ni ndenda go promise Kenyans tugiuka mwaka uyu ungi mukuona a change in boda to riu ginya gutuika driver wa boda ni urathie training ukamba kumenya mitugo no ri uraria na andu tondu mbere-ini ona boda ni iraguthagwo ukona moka na magacina ngari ya mundu tondu marona mena right ya gukorwo niyo magirwo gukorwo me thiini wa bururi uyu kana makihuthira barabara icio no riu ni maravundithio koguo ni nginya mu Kenya ni ekuona change iria iroka ni gukorwo change nene ndumiriri yaku tukiingira mambura-ini maya mathi guku nie uria ndenda kwira andu ati ni twina bata muno nawe mwaka wa 2020 twina bata muno nawe mwaka wa 2020 geria oria tungikorwo twinawe mwaka wa 2020 ndugetikire gutuherera mwaka uyu uroka guthira ati ni undu wa mutino wa barabara ni tumenyerere mawatho ma barabara na ndimwire athikiriria angikorwo gwi kindu gikorwo ki mutino munene ni kunyua njohi no gatwara ngari angikorwo ni rakuinukiria ira wi muriu rucio no yage gugukinyia koguo umenyerere barabara na make sure tafadhali njohi tugaga nyua unyotoke ni njohi no ongoro ni uranyua njohi tiga ngari iyo oya Uber oya mundu ngi akuinuki ugakora ngari yaku njega ni ukamioya na ni gukurutira wira rekei tucemanie ithuothe 2020 na tugucemania twetikira kuoya mawatho na gwitikira kuga tutikuna watho na tukirikiriria ni uhoro no agweta wega uhoro wigie njohi no twende kumenya right citu turi abiria aria tukuitwo na tuona na undu makagia mutino wekika no iguaga survivors ukaigua andu ni maratigirwo taru nginya bathi igere cia kambuni imwe ikaguthana wenyewe kwa wenyewe no igua mundu thibitari huyo driver alikuwa anaendesha gari vibaya sana Nimuka thibitari tulikuwa tumeenda alikuwa anaendesha alikuwa amekimbia sana ni right citu turi abiria tukuitwo ni twina right ya kuga enough is enough nawe ndotukua uguo ratukua njogu reke nyambe ngwire undu umwe ndugakora muthii ukuitwo tuhu no nginya urihe nigetha uingire ngari-ini iyo icio ni mbeca ciaku koguo na ni njugire ringi ngari iyo iguragwo ni undu waku tondu ungiaga kuingira ngari iyo mundu ucio ngari iyo ni gutahwo koguo we niwe mwene ngari iyo na ni uru muno wi mwene ngari iyo tondu ni uraruta mbeca ciaku ukona mundu aragukuo uri arenda mutino wona wekika na ni umurihite mbeca ciaku ndugucokerio ugacoka gutuika wathi kuhuthira mbeca ingi thibitari igacoka gutuika ati we watuika kiimba tiga gwitikira gukuo ni ngari itaratwarwo wega ngari iyo ni yaku igukinyia haria wagirirwo guthii uma na ni ngwenda kwira Kenyans na particularly andu aria makorwo makeica ngari ici totari ni tukoretwo tari hindi twarugamaga hathi karuri tugicinyita tunyitanite na NTSA na borithi tugathi kwirorera uria mareka ugakora ngari ya andu 18 ina andu 21 we watuika mundu wa 15 nikio kionaga hatiri gite na wetikira kuingira ngari iyo ka utangicirerwo hanini no kinye ukuga ni ihenya wi nario mutino ungionekana kuri uguthiaga nduguthie wahota kwenda thibitari ni undu wa ihenya riaku barabara ndiri ihenya na ni ngwenda kwira muthikiriria barabara ndiri ihe ongoro ni andu guthia wakora ngari yo ni njihuru eterera ngari ingi
ungigakuo ni ndereba wone ndereba ucio ndaratwara wega uga ngari yo irugame na ndakwira ringi ngari yo niwe urihaga mbeca icio rona ukiri hanini nicio yotete kugura ngari iyo na ndugakuo ngari yo tuhu koguo tiga kuruta mbeca ciaku ucoke wone mundu aragutwara thia gakurage kana agutware thibitari ucoke uikare ukirite riria mutino wekika wanjie kuga cithire ciaikuruka na nikio ndireiga mitino eno ithuĩ ni ithuĩ tungihota kunina mitino eno o ithuĩ ti thirikari tondu ni thigari cigana cikurugama barabara we uikarite ngari-inĩ ĩyo ndugetikire gukuo ni ndereba agutware uru rugamia ngari iyo na mangiona ni mwarehe thina ri ndereba ucio no gucenjia tondu wa riri mutegukimuriha gwira wake wa githira itikira kunyitanira na ithuĩ tweherie mitino barabara. Thank you muno. Yes. Nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Botswana Gladys wa Jama Joyo nawe uri Makandara mwaniki wa Hana wawe rufundi wa thitima Njogu wa trench coats ona mũndũ gwĩtwo Hana mwaniki Perikim thengiũ mũno mũratwĩra nĩ mwĩroreire na nĩ mũraigua mataro ũrĩa marathiĩ na mbere. Njoroge, God bless you so much. Thank you. Na ngũgĩciria ona gukurehe oguo ni tukwanjia riu uhoro ucio wa campaign iyo ya kugarura meciria maitu riria twi barabara-ini citu nigetha o tugithiaga ukaririkana ha ndireka wega haha no tute mioyo ya andu mathiaga macenjetie o kahora wacenjia mundu umwe wacenjia andu eri uthiaga uguo gucenjetie andu othe. Thank you ni wira ucio muraruta Njoroge. Thank you. Na wathi na mbere uguo riu uguo tureka haha tuhota guteithia mundu umwe ri mage gukua na Ngai ndekwaga guturathima. Thank you Njoroge. Thank you. Na kameme. Haya. Tukiumagara ndirenda o gukwira ni ngukwariirio hau kabere na ndakwira uhoro wigie Bishop Mahiaini Girls High School na Bishop John Mahiaini Junior School ni thukuru iria ihanditwo muthingi-ini wa ukristiano guku betikitie gutire mwana mukegu uria mekaga ni gutigirira ati ni mamenya mwana waku kiria arabatara magakinyukia makinya hamwe ikinya gwa ikinya na mwana waku na mwana waku agakorwo ena mweke ucio wa kugacira muturire-ini matigagirira arutwo othe ni makinyaniria kiroto ciao ona taranda ciao aria marabatara kwaririo ni counseling ni maragirio magakinyukithio ikinya gwa ikinya mwana waku agakorwo aigitwo muthingi-ini na agatwarwo thiini wa reri ino ya kugacira muturire-ini wake ni mathomithagia arutwo maundu matiganite ta urimi kuruga gutuma mathako na mangi maingi. Ugienda kumenya haria cukuru ya Bishop Mahiaini Girls High School na Bishop John Mahiaini Junior School makoragwo haria Keno Town barabara-ini ya Nairobi guthie nginya Nyeri ukuhituka Keno hanini ni ukuona mwena waku ori ororete na Nyeri ruthingo runene muno rwandikitwo Bishop Mahiaini Girls High School. Intake ya January 2020 ni hindi irathie na mbere mahurire thimu kugerera 0741 201 552 0741 201 552 kana 0722 304 614 0722 304 614. Araniria na Bishop Mahiaini Girls High School na Bishop John Mahiaini Junior School mwana waku either wa primary kana wa secondary akorwo ena muthingi mwega na akorwo akigacira thiini wa muturire wake. Wagicwakerio kini aracokereria thutha wa kahinda gatari araihu.